Targeting the Cherangany ecosystem. Mũtitũ-inĩ wa Kaptagat kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, President William Ruto na munini wa Rigathi Gachagua matongoretie mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũbanda mĩtĩ, ũndũ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩvinyereria mũingĩ gwĩkaga mabinda kwa mabinda. Kila mmoja wetu, mashirika, wizara na vitengo vyote, private sector, civil society, watu wote wanapaswa kujumuika na mambo ya kupanda miti katika taifa letu la Kenya, kwa sababu mazingira ni mazingira yetu sote. Ruto augĩte nĩ ũndũ ũrĩa gũkoretwo na mogarũrũku mocenjia wa rĩera, andũ matikoe ũndũ ũyũ wa kũbanda mĩtĩ na itherũ, amu nĩ ĩgateithĩrĩria kũhonokia mũtũrĩre wa rũciũ. Jukumu hii, kazi hii ya kupanda miti sio kazi ya mchezo tena, sio kazi ya kubahatisha tena. Tunaelekea mahali ambapo tusipolinda mazingira yetu, maisha katika dunia hii itakuwa ngumu zaidi. Mathenya marĩa maroneka ma ũrĩa mĩtĩ ĩtemetwo mũtitũ-inĩ wa Kaptagat, President augĩte nĩ ũndũ wa kĩeba kuona mũingĩ ũkĩrĩa mĩtĩ ya mũtitũ ũtekũmenya ũgwati ũrĩa ũng'etheire bũrũri, ũrĩa nĩ bamwe na kubwa kwa njũĩ. Watu zaidi ya milioni 4 wameathirika kwa sababu ya kukosa chakula, kwa sababu ya kiangazi. Na sote tunakubaliana ya kwamba njia ya kumaliza ama kupunguza hali ya kukosekana kwa mvua na kiangazi ni kulinda mazingira yetu. Tumebakisha dakika ngapi? I see His Excellency is still moving. He's the first. Nĩguo kuonania ũbandi wa mĩtĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũndũ wa gwĩcanjamũra, President na ageni arĩa mekũnyitĩtwo ũgeni mauma na macindano ma kuona nũ ũrĩ na ibenya rĩa kũbanda mĩtĩ. Faith Kipyegon pale anakimbia kweli. Thirikari ĩvinyereirie ĩrĩ rũgendo-inĩ rwa kũbanda mĩtĩ bilioni 15 kwa ibinda rĩa mĩaka 10. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.